Ugerie kwandikira text ule mundu athia kwandikira message murata waku wa your girlfriend kana waku ukamwira hebu imagine mso mimi amenichosha. Mimi nafikiria tu kabla arade wacha tu nikae tu na yeye ni heal in the crime scene. Ugerie gutumira murata waku ringi etagwo mburu na muhiki waku etagwo morini ukabuatithania emu yes igoga ithiete unatuma pale na akiona agakira ngori agagutia mbere tiga mbere kina ringi ukikira iciria wina thina ri kuna watu wanakapitia ona gukiri mundu utumaga ona gukiri muhiki utumaga muhiki ungi agerie boyfriend yake kana ni royo atia ni atia riu utani agakorwo ta urira mbica riu amwira uguo muri urira mbica uguo riu muri ha aya taru ni ri ngakorwo ringi nie na muthoni ri ni turanditi tukiriti na muthoni ri nake muthoni agatuma Stacy ri angerie kana ndi royo na igwe muthoni atuma beste yake after hau muthoni atuika murata witu we jeiro igwete githomo kiu kana ni hindu waki safi basi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingine getwo Mansai ando-ini haka tagetwo MC Gitoero na DJ J254 yes natupeleka mzuri leo ikiwa Friday na mtaratara yes. Friday the radio dia koragwo ikarite uga gwetereire ni tondu ni magwo kurikania muthiri radio ndi ingimarikanagia Friday muthiri amenya akwaga muthi no mande radio ndi ingi ni mathiite macenjetie makandika makaiga mbeca cia maritagirio agent yes magia na hau no ko na ikarago ku ino yaga ndigacoke kundehera mbia ni turekerire agent arere hagwo ri ni mukwaria nake ni gutumira marwa ukaraga okorwo nduri kuo koraga murango-ini waku maigitwo hau maigagio hau uguo na akamake sure haria maigite ri tondu ringi ukoraga okorwo ta ithui bacara ri ukoraga mundu ahinga uria uhingaga murango waku ri kuburi-ini na nja ringi korwo ni ri kanyamu karia gakuhinga na gicui na thiini aikagia hau nduramenya wahutia kuburi ro kugwirwo ni marwa mekugwa so that you read make sure that you read them na ne ngwendete gukwira atiriri umuthiri tuikarite haha ni ndaririkana atiriri tondu we uri mwanake munini na njaimwa na mundu gwitwo muthoni ri ni kuri andu mithemba itatu tagwo ukuriganirwo nio haya wa mbere andu mithemba igana itatu yes utagwo gwika atia kuriganirwo nio in your life na angikorwo ona thaa ici ndukoragwo kima consider riu no agwo area line nigetha ugaikaraga ukimaririkana no anyita niguo mundu wa mbere utagwo kuriganirwo ni mundu wothe wana guteithia hindi wana korwo hatika-ini mundu wana korwo wi thina-ini mundu ucio ndagwo kuriganira na andu aingi by the way ni ukoraga ati ni mariganagirwo muno ni andu acio aria mahaturire riria mari thina-ini ni tondu mundu uyu ri ni ageririe muno gucokia muturire waku na kweheria hatika-ini iria wari nayo koguo mundu ucio ndagwo kuriganira na nikio iguaga ati andu makiuga tenda we manenda zako wanyita na no wega no ri we watenderwo we mari we watenderwo you are not supposed to forget the mutenda wanyita mwenye alienda zake mwenye sasa alienda zake usimsahau ucio ndagirwo kuriganira mundu wa keri utagirwo kuriganira niguo thini wa muturire waku na ndire riothe gutura ni mundu wothe wa kwehereire na akiura wi thina-ini ucio no gukorwo ena handu special thini wangi wa ngoro yaku ugaikaraga ukiririkanaga na ukaririkana mundu ni ndamukaeire wanyita niguo ndi hatika-ini na mundu ni ohe undu wa ngomeire ndokire gwika atia kundeithia mundu ucio ni guguikaraga in your life ugaikaraga by the way ona ko ni handikagwo ukandika nigetha ukaririkanaga ringi na ringi andu maigaga ni uru no taru nie ndika buku ngoragwo nako ka notebook ritwa na uria wanjikire rikatigana kinya handu ukariga ukanote down ritwa na uria wanjikire nigetha tondu mundu wa thini mundu wa gwika wa kuriganirwo you might end up forgetting ndukanariganirwo ni mundu wothe wakaire agiikara mbere agikuonia mugongo ndukanariganirwo
na ria ni tugukuhoera ona cio nwaguo kumwandika kandika gitoero ni tugukuhoera rira wari hatika na thina ucio ndwari wa mahoya aca riu gwi thina utari wa mahoya he thina utakorwo wa mahoya na mathina maria maingi ona ti ma mahoya aca ti ma mahoya ni mahoya ni mathina maria ati ndi muhotu ukanyuma gia kuria ndi munyotu ukanyuma mai mucio nimo mathina na ngoka ngagukaira ndagukaira wanjerire tuhoe mundu ucio ndaguo kuriganira ni ubatie wandike handu ukorwo na handu umwandikite mundu wa gatatu gitoero taguo kuriganira niwe naguo ukorwo na handu hega muno thiini wa ngoro yaku ni mundu uria watumire wikore thina-ini ucio ndwikorago uguo ndukanaenio ni mundu. There must be a cause. No, there has to. Ndwikorago uguo ndungukira rucini tu ati wokira wekora wi thina-ini. No, there has to be someone that you blame. Kaiga tiga ni gitoero ndingĩingĩrire njera ndingĩkora haha no nginya hakorwo hena mundu tariu arume kaingĩ na kaingĩ menjera nĩ ũndũ wa atumia mundurume aima kuia ndaimaga akarie aiyaga makarie na mutumia nĩ ũbatie kwandĩka nyina wa ciana aguo ũkona handũ special na wathomire ũtwarwo njera-inĩ citũ exactly nĩ wagwo ũkorwo na mũndũ ndakwĩra atĩrĩrĩ there is no way ũngĩũkĩra kĩroko ũkĩre rũcinĩ tiguo wikore wi thina-ini there has to be somebody who you can point of course no kigirira uge ati tigani uyu ndigire thina-ini uyu tigani uyu na iretu aria muhikagia ona tikuhikia ni ndugu ugakorwo ati ni ndugu tu tariu ukambiriria kurera na nduhikaniti kambiriria kurera ti mukagura ni urarera ni agukona handu thiini wa ngoro yaku andu andike na ukandika handu na ukandika agire ihu tutabanganite andika hapo tutiabanganite ni ne okire kwiyendithiriria ndio riu wi haha anyita riu kogwa maundu maya ungimaiga in your head wega wi maundu maingi muno ukota kurira na gwicunga niguo no andu acio atatu rekaga hingo ciothe tondu magukoraga in such a situation. There is a situation that igukoraga of course situation ino ri it is ikoragwo na andu acio atatu marameshape kana magashape your life. Mundu wa mbere ndakwira ni mundu wa guteithirie hindi wari hatika-ini wa keri mundu wagucirie uria wagutiganiirie kiwa ni hungui agikura muhoe wa gatatu ni uria wagutwarire thina-ini ucio tondu mathina mothe maria wonaga thi no there has to be someone who is making you be in that situation. Ni hakoragwo ni hakoragwo wega biu eni ona ungikiandika mamu wanyu ndakurerire wega Wethe mwanake ora arumite mamu wao gutuigwa otini ndamutarire eko ni amurire kuia ni kuru ndangire cero tiguo ka mami ni watumire korode ya tondu mathina maingi urona by the way niguo gutire thina wirehaga aca it is either he mundu ratuma wike uguo there has to be something there has to be tariu tungigwa uko microphone ni irora ni kumenya ni mbia itaraigana ni undu wa baby ria woete ukamenya microphone friend ramionete na gitoe microphone ria kana njiguete laptop there ya muthoni iriathie ukimenya ni nje jare ndathirie muthoni ko there has to be somewhere Naiko ni akambuni muthoni ukiandirire uria tukugura ki uria tukugura laptop ino ndimwire tuhoe Niguo kunjiga handu akwandike hau Masai maramurie tuteithanie kugura laptop ucio ni mundu uria worire wina mathina mundu akwira moe ria wina thina ri mundu aguteithagia na agakuhoera no mundu aguteithia wa gukwira muhoe ni mundu urorera thina uriku warorera thina ucio andu acio atatu umaige hau waweke hapo and have a very special place for them in your heart. Ndukariganirwo iga ukimenya ng'ania ati mundu mwega ng'ania ni mwega ng'ania wanjikirie ho ng'ania no wandeithirie no wandeithirie ngugiciria uhoro ucio ngwiciria no wamunyita muri atatu muthi
to nä inyuä mategwa maitå inyuä tå rorete igå ithuĩ tũratigĩrwo bũrũri inyuĩ tũranengera rũrĩrĩ koguo no nginya mũikare mũkĩrora maũndũ macio even politically. Yes. Yeah. Even politically. Yes. Yes. Ndaiguire mũtumia ũrĩa wĩtagwo Orwamba. Yes. Araigire atĩ mũndũ ũramũkunyaga matunda muoyagĩra thimũ kuma era harĩa orage gũkona list. Yes, andĩke athĩ wangunyaga makai no thaa ici ndũcagĩra thimũ. Kaguo ndarĩ mbũri gũkai twarĩ na mbũri. Yes. Nĩguo. Yes. Very good. Na nĩ ciathĩnjagwo wĩ hau. But you are not keen. Yes. Very I was writing here and there gweterera cia mũthĩnji. You are not keen. Yes. Nĩ hakĩrĩ ngĩrima wethi ũtuĩrie nĩngũtuĩria nĩngakũhe ũhoro ũcio mandĩ nĩgetha ũrĩ ũkohe njei ũhoro ũcio mena mũthoni. Yes. Na ũkĩmere nginya nyama we ĩrĩagwo nũ tondũ rĩu nĩ ũrakĩoneka we mathĩna marĩa wĩnamo nĩ maingĩ gũgũkĩra. Nĩ wathira wathira atĩa? 3-1 twamahũra ithatũ ũmwe na ũ wathiĩ atĩa? Ndĩrakwaire ũhoro ira. Ũranjĩrĩte atĩa? Ndatigĩte ndakwĩra we ndũhana mũndũ patriotic. Ndiora gũtuĩka patriotic. Hena handũ ũraga ũkaigua squad ĩrĩa yarekererio nĩ coach rĩ ũgeka mathabu ũkona haya nũ ũrarekagĩrĩria etagwo Makathĩ. Kwanja nĩ handĩronio nĩ atiga mũciri witũ rĩ ũrona hena ũkabira maracoka ningĩ marahinga njĩra ya andũ aitũ kũrĩa mageraga. Ndĩramenya haha tũthiĩ tũbora nĩguo rĩu koguo nĩ 3-1 gakĩambĩrĩria rĩ ndagĩka ya 26 rĩ tũgũkimĩthwo igĩrĩ atĩa atĩrĩ koguo mahũrũ cigana ithatũ. First half tũkĩringĩtwo ithatũ ya rĩu Gambia magĩũka gũcoka kĩharo rĩ moka gwĩka zoezi ya game next atĩrĩ ithuĩ nĩ megũtũrĩkĩirie. Yes. Koguo rĩu ona haha kũingĩrio ti atĩ nĩ ũndũ ũkũmamakagia mũno tondũ nĩ mazoezi ma the next game megũkĩrĩ meka mathabu mona anake ao tondũ me mũciĩ rĩ na kĩharo ũrĩa gĩkũihũrĩte rĩ reke maimena kamwe ka maithori. Mũbira ũcio wawona atĩa generally? Mũbira ũcio reke atĩrĩ wawona atĩa? Zambia mũbira wao hana atĩa? Zambia Gambia mũbira wao no hana atĩa? Mesawa gũtũkĩra. Haya ithuĩ thĩna witũ wĩ ha? Thĩna witũ rĩrĩ coach witũ rĩ arĩa ciriri arĩa mathakagĩra bũrũri wa nanja rĩ mesawa gũkĩra arĩa mathakire CHAN. Koguo ararehire arĩa aramĩka mix up aratwehereria arĩa twaigagĩrĩria CHAN nĩguo tondũ mũciri agĩthakagĩra CHAN nĩguo. Yes. Rĩu nĩ hĩndĩ eka Sabu arehe CHAN twakombora kamwe. Okay. Ndikũĩ nĩ atĩa nguga na timu ya Harambee nĩ ndĩmĩendete no rĩu ikuonania Gambia rĩ nginya economy wise rĩ ndĩkoragwo tũhĩtũkĩte ndingĩtũhĩtũka ona ĩkũraihu mũno na ithuĩ tũrĩ ũkũraihu. Yes. And I try to think nĩ ta kuga Harambee biũ ĩngĩthaka na kĩranga rĩ ndũkũmahurumia onokorwo mũtikũmahũra rĩ no mume ndirũ no mũkiume ndirũ wega biũ tondũ I try to think Gambia mena mathĩna gũtũkĩra. Yes. So but I tend to think nĩ tũkorwo na problem tondũ nginya mĩbira nĩ yatuĩkire politicized. Gwĩcoka gũkĩgĩa na a lot of corruption ĩrĩa ĩthiaga na mbere rĩngĩ na rĩngĩ no igagwo bench-inĩ rĩngĩ na rĩngĩ no ĩragwo ndũgũthaka no that rĩngĩ na rĩngĩ no iguaga maũndũ marĩa mathiaga na mbere when it comes to even sports. Ona ũkoraga coach ũrĩa woka rĩ ona tiga coach ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ ta rĩu kuma na game ĩyo nene ũguo rĩ tondũ no tũkĩmĩte game nene rĩ ũngĩũria andũ aingĩ ũmorie minister wa sports Kenya tũtimũĩ Jai no minister sport no. Mũthoni we nĩ mũĩ Salimu nĩwe ũcio we ona ndũrakĩgeria we nĩ wageria ndimũĩ ona gĩtoero atakĩũĩ niĩ ndimũĩ na nĩ buataga mathako no ndimũĩ no andũ acio tarĩ mũndũ ta ũcio no agũkorwo in the front line. Yes. Agũkorwo in the front line na kũrũgama gũtwĩraga nĩkĩ marekĩra timu teyo. No rĩ mũbira wa Kenya rĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩho mũnene na nĩkĩ wonaga ona andũ matiwendete ona arĩa mathakaga na arĩa manathaka ũcoka ũkamona na gũkũ rĩ mũndũ ena umba nĩ tondũ wa rĩrĩ kwaria ũhoro wa mabiũ
muvira ine mugithaka muvira we muvira taru tigo rathakira timu ta bururi ri nduri wira ngo wagu ukorwo kiruta aca anyita hakuna kazi ingine unastahili kuwa unafanya ubatie gukorwo githakira bururi urathakira bururi koguo you are drawing your salary from the state coffers of course no anyita kuma treasury tondu ucio niguo ri wira waku na ni woe tukaingirio thiini wa timu yake ya bururi koguo rucini wagu ukoroka kiharo anyita niguo riu ri thina uria we munene tondu Kenya gutingikihoteke koguo ni hinya ni ukoraga mundu wa urathakira Harambee Star rucini agategeini akigeria gwetha haria akira kana ro kwenja no anyita tondu mbeca itiraigana matirahe aka ndoi magetwo ri you are getting all these things tondu bururi wa Kenya nduri wahota kuiyukia mathako at all no karora taru tanjira atiriri kwa rihoro wa maviu niguo mathako hindi mari manengerwo nginya mundu gwitwo Amina Mohamed athakire ku magioka makinengerwo mundu etagwo Ababu nake niageririe muno Ababu no ni gutwikaga atiriri gwathio na njari nake akuaga andu ake akuhuthira atwara ki toka friend atwara nja wanyita ungirora maundu macio ri umarore wega ri ni ukurora ukona bururi wa Kenya tutire tuhota gwikirira kindu gitagwo mithako uria yagirire nginya mathako ma guigwa ma mahenya mathako ta muthako ta rugby rugby hindi turari iguru muno hindi andu metaga Collins Njera iguru pio na ithe tiguo Odhiambo andu acio ucoka ukaigwa coach ni ekate neherio technical bench ni afutu yothe tumenyaga ukamahenya woka mahenya kwa jomenye ni hinya waku wa mwiri of course na he mundu tu ikarite gwa kiuria uringie nigetha arie mbia ciaku mabururi wa Kenya nduri ritha ndonire hindi ino riri ndonire hindi ino Kipchoge Eliud Kipchoge athie guthaka na guku Olympics ri tutire no horo cio wa kumuhiukia arahiukio ni kambuni ici cia kumuhumba nguo acio nio no anyita tondu ithuiri thina witu no umwe tariu andu aria me thiini wa ministry ya sports itagwo sports agado creative economy eka ne nginya kacha hau kana enda kacha ni hari anga kindu ta kiu ni hari anga indo ta icio creative economy na andu wanyita tariu waziri ucio na ndio ria muico we wirigite kumuigua ri ona atakiri ho tariu ndironire president wa FIFA president wa FIFA ndonekaga orogu agoka othe wi guka finals ya CHAN uri uramwamukira na ndoi horo wa mathako ni president riu gicoke unjire where else by the way maundu mamwe ri maundu mamwe maguo kuiyukio na njira ya mwanya tondu riu turianagia horo wa andu ethi tukari horo wa youth na ndui na tugukorwo twina timu nyinge muno no anyita kuria okorwo ni ta makathi arathia kiroraga akona uria no njoe no ndehe na nginya kuona tumundu twa muthemba ta ucio na ligi nyingi taru tungiona formula iria huthagirwo kuria Ngeretha iria cia division 1 nigetha muke mwambatite oguo division 2 division 3 muke mwambatite oguo nginya muingire thiini wake wa EPL ndio kuona oguo niguo twagire gukorwo thiini wa bururi wa Kenya tutihana oguo no riu taru timu iria ithakaga Ngeretha ri akiri cia Ngeretha ni cia Ngeretha utirate ate mathakaga ati na America aca mivira uyu andu meroreire oguo taru ona ndiwe kana JJ ndatigite wa timu etagwo Wolves ne wa Chelsea muthoni we rumagirire riku very good nice ungiatumakia ukaiga yo Arsenal nake ngai kwa muthuri wa Maniu muthure muruaga mukitura bara akiranagia kati ya Manchester na Arsenal gani kali ithiro nguora mivira iroragirwo ri Ngeretha ri kwani horo wa mari iroragirwo mivira ya Ngeretha ti Ngeretha na China aca na ndugecire ti ona guku tutingihota gukuri iheo githemba no tuhote we can is only that bururi wa Kenya kwi andu meihenya nginya gukira mundu witagwo Usain Bolt of course tondu iguaga ukaigua atiriri ati muthigari arageririe kumuratha rithathi ndina mukinya na arathie nayo koguo ni kuga arorire gukira rithathi twina andu mena mahenya moru muno andu moraga nginya mena murigo ukaigua mundu ati bangi anyitwo ati mundu ucio arorire na ngunia igiri cia bangi akuite na ndananyitwo you are getting it na ni ihenya kama kukukuku twina andu a muthemba ucio is only that tutire na njira ya gu capture iheo ici
tutikoragwo na mutaratara ona ndie ndaigua ona ciacio no mokurugama ambiririe gwiciria uhoro wa mutaratara wa kunacha iheo ici kuma haria kia kuma haria grassroots tutikoragwo na no kio riu urakiona tari wona mahinga njira riu no ngiuria andu aingi kire giguthia na mbere ona matingikuira matiwe niki gitumire bara ihingwo iste yakwa njuririe ka president yego ka Githurai mathiabe agekira Aru ne mage kujwo twahurwo ona ria ngorino ihura ndarama neguo twakihurwo gukira ngorino ikihura ndarama na nigetha riri mwigane mumenyete atiriri kuhinga barabara ri tiguo kuhota asa na mivira no ithako ona barabara cirio hingo ona makiruta mawira mao ma kawaida makiruta mawira mao ma kawaida ati guthie gwikira Land Cruiser igire kuria bypass ni bara urahinga yaki na andu no mari guthu marike hoto ora mahingira bara yake naru andoro esa meko divert nginya Githurai magerage service lane you tell me makaimira una imagine mundu imete zima oke uingirire Githurai ugigirerwe Sambu ucoke Githurai service lane it is quite unfair no man say more according to my thought na my knowledge no na sport kindu gia gutura gibati kihana no ne tokoragwo na bodi ya thukuru ubati ukorwo na bodi ya sport ati watire CS uretwo CS kina ne gugatuika turaikarite na bodi ya mathako ne natwirire rendo no na ikorwo yoete mothe ti bodi cio iguaga ati no ne ya muvira ino anga ne ya mahenya ino ne ya rugby taru urora nginya muthako ta volleyball ito yakuire na niguo turari iguru airetu aitu ri toronia kairetu gaito kara pass ria gakiambia gucangirwo no acangirwo Conjestina aturako Conjestina ne ariganiire mundu warwaga ngundi akarwira bururi ukohuragwo ngundi no gakwe no kahotherwo urori uri mundu tamburaga andu gata kuwikira undu ndonire Kipchoge Olympics aremerone kurikia ona gutire mundu waigire kaundu metagirira hote nigera map tweet urori ne ivo aru ni ndorata ni ndorire Facebook ndona atiri urio tutongoragia ndirona andu ekwandikite all the best harabista hatiuma burori ne ivo let me tell you yaba divo ndiraingĩrio tũkore you see kwi andu magwo tondu me iheo magwo kunyitwo na iheo icio wanyita manyitwo na iheo icio no ti maundu tiruta maya sarakasi ici tuonaga no it's not supposed to be like that utuhingiririe njira mucoke muhorwo ndiko ni uhinge barabara andu mucoke mahote something else ucio ni undu ungi ningire ni twina thina ni munene taru no ngiuria muruvia no konge muria Salimu umurie kana Harambee ni guthakaga no konge agukoria ri matiga magathaka ri na guku kwa Kirivito eka ni Kirivi ni kuari no ko ni kuari tha ici akinywa munathi ahorerete ndwe wira nyamu yo ministry ndire maundu maingi na president nda kuririkana ndabata menyaga creative economy na kiria ri na culture ni culture youth affairs na sports Ndetiguo hau ni president arabatara gukuhurira ona ndakuririkana ona ataki kuririkana ndaba kubatara baithe asa tajira tere culture youth affairs culture Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports atire culture atire ndetiguo there is no culture kajanga ni yeheririo by the way ndaririkana oka creative economy creative economy ri ni ndu ekoragwo na Eriko Modi na aria angi mundu inaga those are creative economy agithua nwanyita acio ru ndio me kou ucoke ri uke maundu ma youth affairs and sports nditiguo hau president angikuririkana thaa cigana ona thakina wira waku na no ari thikiriria na ni arenda kuigua wa munyora ugiri ate ndangikuririkana asa ni ministry guturonywa munathi uhorerete ona itakindona CSO ciathiete kiharo kiu ona chani yo yothe irarikire ndio yo na tora ndio uri ahana akone arakoragwo ku we mundu amenyaga ni kumira of course riu ndukimenya uri ikarira reke ikare kuria nyuange munathi ndukikimenya no ni magero ni twagikunjwo ithuĩ twakunjwo he mubira ungi ni tuguthaka kuma hau ni tugathaka riri muthenya wa kindu hau Jumatatu-ini koguo ningĩ no makahinga bara no tukahingĩrwo bara tugathakĩra gũka nĩ gũthiĩ magathi rĩu ngwĩciria no gũkũ nao nĩ mĩbira yothe twĩ gũkũ Tuesday mũthake na tũrathaka na timu ĩ haha ũguo ĩretwo rĩrĩ ĩgwĩtwo atĩ ĩno nayo rĩtwa rĩrĩ
Ga silence. The silence. Niguereita. Yako no bururi. Na Afrika. Wa Afrika. Tukometha. Oro toni maundu mamwe ta macio. Riu turigitie nao. Ndiri yakuhete mathabu ndirakora twarumire tugucoka namba 5.6. Riu gaka kena point no tino twiyuririe he gaka na twakiremwo turigia tutiri na matumaini ma qualify World Cup tondu already iri qualify ni namba ni Gabon, Ivory Coast na Burundi no ko ni twahura Gambia ni tungiakorwo na matumaini tuhote twambate tuhote gaka gatimu tukambata no hatiri kaithio turimaini na siasa ketuhita wa munyoro Mbegũ ciana tũngĩcokagĩrĩra tũmũhĩrĩga witũ wa mbarĩ ya Karema-rĩ acera-rĩ wega biũ mwĩ mũhĩrĩga wanyu ona mũngĩnyita mbarĩ ya Karema onakorwo nĩ tawe na bamĩrĩ yaku mũgũthakaga na Gambia mũtangĩakĩhũrwo acera mbarĩ ya Karema ngwĩciria ĩyo no tũmĩgĩ tũrĩ andũ me mĩtũkĩ na hinya wa icoka tũreherwo yo kĩranga Sana John D. Matthew. Thank you DJ J254. Yes. Yeah, Getundo's finest pale mwenyewe anafanya mambo. Anatupeleka na mutaratara ya weekend. Yes, letting the finger do the walking. I'm telling you. Of course. Na emundo igatiriri. Ugiciria muthenya waku ni moru ri. Yes. Iwisi ati muthenya waku ni moru. Ati uririkane mundu umwe. Mundu umwe. Last week. Yes. Urandikaga email agitumaga maratathi makuria wira handu hangi na magikiaria na munata yake mwira arikia kwandika email yo ri abe muikiri nigetha amurorere arore kana andikitwo ra kwagire uria wega uria gubatie yes riu handu ha gutumira munata we ri agitumira gitonga kiria kimwandikite riu ugigira ati wiciye na muthenya muru ati ririkana andu amwe taci tariu ukiandika guko email urenda utigaira uthie handu hangi andu amarwa uikirie murata guo mabate ko HR ukamaringa kuria third floor yes riu third floor the kamenya ndu reka atia nyorehera ulikuwa unauliza kazi yes kwe andikani oru maginyita mandiko marwa ta macio makubutaga mbere immediately ugoragia ati muthoni athire ku aya wendo igure gwathire we agibutirwo ni kari kiki ati athire kwandika marwa ma kuria wira mukira uria ungi agithie gutumira Stacy amarore ri magithie third floor mathie third floor nake uria wake muhete contract ri nikiitaigua njai Friday kuria gwa Kamemeka gwathiria atia ai wendo aiguire ki ai athire gwika uguo gukituika kwina vacant kuria gwa thirikari agithie kwandikira paswerirwa ati amurore kana ni andika wega ri agigeria hiciara agigeria hiciara ke hiciara ke mugwa mbere aroi maundu ma ni saitani yes saitani rege na rege akienda guthukia maundu maku mothe ri mamathukia ni no warikia gutuma ni wega atia mathie ukirete ogwe riu ati wetereire nigetha ona ni ukuria ona ni ukuhurira bro yes bro uya ulipata email ai mimi sijaona email kwani hujatuma email ai nilikutumia email jana si ucheki bwana cheki bro si mimi najaribu kureflect mpaka nini yangu na ileti si angalia mpaka kwa spam pale angalia bwana inaweza kuwa pale gadhe hakuna kitu sijacheki hebu angalia kompe yako vizuri kama ulisend wathi ukorora ukaiga olololo yawa mama yangu yawa yawa oya thimu ugahurira gathe ukamwira I'm in SHIT yes I'm done yes I'm kaput yes yeah akauliza kwani bro nini shida hata sijui niseme nini kwani ulifanya nini najua niliandika hiyo kitu boy imagine mimi sijui ni nini by the way mimi sijui hata ni aje hata sijui niseme aje kwani ulifanya nini ukiandika si ulikuwa tu uandike then uliforwardie unaona basi mbali ya kukusendia by the way nilisend kwa HR Adiraki akakuulia tere. Au kwa hivyo ulituma kwenye ulikuwa unauliza job direct.
Hapana. Kwa nini kwa hicho? Si hapa nimeajiriwa bwana. Ay. Kame sasa umeisha. Ngoja kuira. Hiyo ni noma bro. Buni kukol. Buni kukol. Apura ya nginya kwa relationship oneyo. Eyo ne joru. Eyo ne apura ya nginya kwa relationship. Yes. Uthiete gutumira murata waku muhiki ka message ukimwona nda gutigana na your girlfriend. Ki mistake na yale yale. Ati okeka ati atukandikira. Iyo githie kwandikira text ule mundu athia kwandikira message murata waku wa your girlfriend kana waku ukamwira hebu imagine mso mimi amenichosha. Mimi nafikiria tu kabla arade wacha tu nikae tu na yeye ni heal in the crime scene. Ugithie gutumira murata waku ringi etagwo mburu na muhiki waku etagwo morini ukabuatithania emu. Yes igoga ithiete unatuma pale na akiona agakira ngori agagutia mbere utiga mbere rĩngĩ na rĩngĩ ũgĩkira icirie wĩna thĩna rĩ kuna watu wanakapitia ona gũkĩrĩ mũndũ ũtũmaga ona gũkĩrĩ mũhiki ũtũmaga mũhiki ũngĩ agerie boyfriend yake kana nĩ royo atĩa ni atĩa rĩu taniĩ gakorwo ta ũrĩra mbica rĩu haha mwĩna ũguo mũrĩ ũrĩra mbica ũguo rĩu mũrĩ haha aya tarĩu niĩ rĩ ngakorwo rĩngĩ niĩ na mũthoni rĩ nĩ tũrandĩti tũkĩndĩti na mũthoni rĩ nake mũthoni agatũma Stacy rĩ angerie kana ndĩ royo na igua mũthoni atũma bĩste yake after hau mũthoni atuĩkaga mũrata witũ. We Jairo aiguĩte gĩthomo kĩu kana nĩ hĩndĩ wa kĩu athi mundu agũtũmĩre mundu aratũma girlfriend yaku aratũma mũrata wake anatũma bĩste yake nona atũma bĩste yake rĩu atĩ akugerie kana no mũgĩe ndũgũ kana rĩu arakũgeria kana wĩ wĩra ũyũ kana no ĩtĩkĩre gũkatie box yao mkatie kama unaweza mkatia kama unaweza ingia box ya huyo mrembo rĩu ona ti kũingĩra rĩu akorwo na ti kũingĩra agakorwo ona ti kũgwa box nĩ mwendanire rĩu ũyũ mũrata nake agatuĩka mũrata wanyu ũyũ gũtũmanĩte ũyũ mũtũmani we nĩ ũraigua ũhoro ũcio atasa Rachu akiwa paralyzed gĩtware maũndũ marĩa na mweri ena maũndũ nĩ manyamũĩro yake ĩtagwo kĩrĩa ngwĩciria na hetũkĩire maũndũ maingĩ mũno nginya experience enacio maũndũ maya megũkũ nja maũndũ maya why would anyone send somebody rĩu matikiugaga atĩ nĩ kũgeria atĩ nĩ gũtest loyalty ndũĩ waguo kũgwa ndwaguo kũhĩtũka mũtũmwo nĩ ahĩtũkaga mũndũ angĩgũtũmĩra mũndũ no aguo kũhĩtũka ndwagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũka ona mekaga atĩrĩrĩ ona ndũmenyaga nona rĩngĩ ona ndiĩ mũthoni kana nĩ mũrata wa Stacy ndũĩ rĩu nake egũthiĩ amũhe namba hebu enda ujaribu chali yangu tuone kama anaweza ingia box rĩu ena ũgetuma rĩgu nake ona toniĩ nake mũthoni agĩtũma Stacy agakora Stacy rĩ nĩ mũbataru nĩ tongĩria mũndũ mũhũtu kana nĩ ekũrĩa rĩu nake Stacy akwetereire chance ĩrĩkũ mũthoni agatuĩka mũrata witũ ndeto ici agacigua na gatonya na magathĩti ahoragia athiaga kũria Stacy atĩrĩrĩ by the way besti ile deal yetu imefika wapi? Najaribu tu kung'ang'ana, huyo chari yako ni mgumu. Ndugu aramwira Muthoni acoka kuria raisi yake ro ni murata wake atiriri na jana imagine nimeona chari yako nimemuona thika reba mundu raiga atiriri guku nyamu yo ni kirimino rete kiorocio nyamu yo nani rete kirimino ai rete kiogu no tekia aya